Ĩno nĩ taũni ya Nyĩrĩ na kũringana na aikari mĩaka 10 mĩhĩtũku taũni ĩno yarĩ thutha handũ hanene rĩrĩa maũndũ mothe makinyanagĩrio nĩ thirikari nene ona thengia ya gũkorwo kaũntĩ ĩno ĩrĩ na atongoria ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩria mĩaka 10 mĩhĩtũku, kaũntĩ ĩno ĩkoretwo rungu rwa mangavana ana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 arĩa nĩ mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua, Samuel wa Maathai, Wahome Gakuru na ngavana ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ Mutahi wa Kahiga. Othe aya gũtirĩ ũrĩkĩtie ikereka rĩa wathani mĩaka 5, erĩ makĩhurũka marĩ wabici na acio angĩ erĩ makĩoerera wĩra ũcio amu marĩ anini ao. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 10 harĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩ na motungata maingĩ mũingĩ ũngĩrahĩra marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩno. Harĩ tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ waki wa mabarabara icagi-inĩ na kũhotithia arĩmi kumĩria magetha mao thoko-inĩ na njĩra hũthũ na mĩthiĩre yao ĩkahũtha ũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere, ũndũ ũrĩa ũmateithĩtie kũnyihia ngarama ĩrĩa mathiaga. No thirikari ya rĩu nĩ ĩrutĩte wĩra mwega tondũ ona andũ matirona tĩri rĩu, andũ maiguaga bũrũri ũrĩ mwega. Harĩ wonjoria waki wa thoko itiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno na kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa biacara nĩ ũndũ ũngĩ ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũtambũrũka wa mahinya, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie kwambatĩria wonjoria na njĩra nene kũhĩtũkĩra thoko ici na gũtura mĩeke ya mawĩra. Ũtheru wa taũni tuona mataũni matherire ona ithuĩ tũgakenerera devolution. Thoko nyingĩ onjoria mararutagĩra wĩra rũkũngũ-inĩ na riũa inene na rĩrĩa kwaura magakorwo magĩikia ndoro nyingĩ amu nyingĩ ciacio irakoragwo itarĩ thondeke thĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngagĩrĩria onjoria gũthiĩ hathara nene nĩ indo ciao gũthũka. Motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ ũngĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ wĩrahĩire nĩ waki wa mathibitarĩ maingĩ icigo-inĩ nyingĩ cia kaũntĩ ĩno, ũndũ ũyũ ũkĩnyihia thabarĩ ndaya iria andũ manakorwo magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani na oho kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ kuo ũtambũrũkia wa mahinya ũtanambĩrĩria. Devolution nĩ ĩteithĩtie mũno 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 mwena wa Nyĩrĩ tondũ ũngĩona nginya barabara cia kũingĩra icagi-inĩ nĩ thondeke, thibitarĩ nĩcio icio twĩ nacio na nginya health center gũkũ thĩinĩ macagi-inĩ. Thibitarĩ ũyũ wakĩtwo kũhĩtũkĩra thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ na rĩu nĩ ũguni kũrĩ aikari a Kieni kaũntĩ-inĩ ĩno na kaũntĩ iria iriganĩtie iria nĩ hamwe na kaũntĩ ya Laikipia na kaũntĩ ya Meru. Rĩu nĩ tũreka twĩna cancer center nĩ tũhotaga gwĩka dialysis andũ ta 10 mũthenya, koguo maũndũ mau tũtiarĩ na mũno, rĩu nĩ tũhotete. Harĩ kũgacĩrithia ũkui onjoria sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ merahĩire waki wa thitĩnji njerũ ya Asian Quarter ĩrĩa ĩnyihanyihĩtie mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Nyĩrĩ naho mũhatĩkano wa andũ rĩrĩa ngari ici irakuagĩra taũni-inĩ thĩinĩ. Kiumia ta kĩhĩtũku President Ruto nĩ arokire kũrugũria stage itũ nene mũno njerũ ĩrĩa ĩikarĩire ĩka 6, ĩrĩa tũretire Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma nĩ ũndũ wa gũtĩĩa njamba ĩyo itũ ya Mau Mau. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kaiga nĩ atarĩirie motungata marĩa thirikari ya Nyĩrĩ ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyanĩrio mĩaka-inĩ yũkĩte. Na ya mbere nĩ kahũa, tũrĩ na majani, nĩ tũrehete avocado, na ndingĩenda kũheana na njĩra nguhĩ no kuga atĩ kahũa gaitũ rĩu nĩ kongererekete na makĩria ma kilo 35 million kuma harĩa ndoeire na harĩa karĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.